nĩ ceceni ya Inooro TV. Mareta kuhaririirie Inooro miaraho. Andu atatu aria makuruhanitio njama-ini ya unyitani migwate ya mubunge Koimburi gukinyio mbaũ-ini. Thirikari kuga ni kugura mucere uria ukwamite thoko-ini Mwea thutha wa Inooro TV kwanirira kigiriko kia arimi. Ari eri anyini omwe gukwira mutino-ini wa barabara Gitaru barabara-ini nene ya Nairobi guthi Naikuru. Na arimi makorofia Kandara kuruhia thutha wa thirikari ya Murang'a kumahingurira kiganda kieru. Gathia mwanya mwireri wa Inooro TV ni gwetikira kunyitana na ithui thiini wa mohoro matha mugwanja ritwa riakwa ari wa Karura wa Nyuto. Na tukiambiriria ni ati andu eri ni makuite thutha wa kuguthwo ni rori magikira barabara nene ya kuma Nairobi guthi Naikuru itura-ini ria Gitaru Gikuyu. Kuratuika kuri na wongerereku wa andu aria marakwira na kugurarira barabara-ini. Aikari magikuruhania kwaga kwaramio gwa barabara ya kuma Westlands guthi Kamandura na mitineno. Charles Gikuga wa Kariuki ni uratuhingurira na ripoti ino. Kikuyu Joseph Ndege kwaga kurikio gwa tabarira ya kwaramio barabara nene ya kuma Kirungi guthii Kamandura Limuru nikuo gucongereire mitino mingi kuhuanika kuria athii a maguru maraguthwo na gukuruhana mitino-ini ya barabara na mutino wa aramithi ukiongerera ithabu ria makwiriire barabara-ini ino. Road markings, rubble strips, barriers where they are required. And therefore, the drivers and the pedestrians who are intending to cross over this road, they should do so with precaution. More also, they should take the privilege. We have put our traffic officers there who are trying to direct and who are trying to guide on how to cross safely. And the moment our officer gives directive, it is good that they should obey. Kuringana na aria marariho mutino uyu ukihuanika ari eri anyina omwe marakiraga barabara haria hathondeketwo ni muingi hari ha gukira no maraguthwo ni rori ya mwene kandarathi na marakua hau. Fortunately, when they were crossing the road, they moved from the outer lane, the middle lane and the inner lane. This is where they were met by a lorry, a tipper. Unfortunately, there was a bit of confusion because when the lady and the child were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these two. Unfortunately, they came crashing. We lost them. Riu ahotheria barabara ino marahoya thirikari kwamba kurikia tabarira ya kwaramia barabara ino. Mwene kandarathi atigire atarikitie ndaraca cia gukirira na maguru na barabara cia rieherero ona kana thitĩnji cia matatu. Kaya ni undu wa andu kuguthwo barabara ni mekirire bumps hau no itire marori makuonania koguo nacio kaingi ni iguthaguthaga muno tondu hatire rori rwa kuonania. Mĩĩrĩ ya aya eri twaritwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto Kikuyu gũkũ borithi magĩkorwo marĩ cemba barabara-inĩ ĩno kuona gũkoretwo na mĩtino ĩrahuanĩka mahinda kwa mahinda ya rori kũgwa ona kana mĩhatĩkano kumana na kwaga kũrĩkio kwa ndaraca cia macemanĩrio ma matũũra manene ta Gĩtarũ, Sambezi, Rironi na Kamandura. Tondũ rĩu ĩno nĩ a major highway. Now, as long as there's an interchange, that means andu mena accessibility ya area yo. Koguo ona andu aria makite manyumba ma gukomborithia guku, andu amahingurite biashara, mokite makimenya accessibility ya haha is very easy.
marikie haha Westlands to Rironi nigetha thina utweherere riu macoke manjiririe Rironi to Mau Summit tondu nio plan Hando-ine ha Inoro TV kuma kaunti-ine ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Team. MCA wa Kanyanya-ine Grace Nduta hamwe na kwirwo angi atatu aria magiritanitio na gicanjama kia njama ya unyitani migwate ya mubunge wa Juja George Koimburi na muoroto wa kuigirira ni hindi marakorwo magithikiririo cira-ini wao. Mwena wa thitango uhoete kwamba kuhingira Nduta kwa ihinda ria thiku 14 uthuthuria ugithiaga na mbere guku makiuria ekwirwo acio angi atatu mahingirwo kwa ihinda ria thiku 15 mahingirwo kwa ihinda ria thiku 15. Atwarithia a nduthi kaunti-ini ya Embu maugite ni meguthatia mibango o yothe ya kuingirira kana kunyururia munini wa President Kithure Kindiki uria wirigiririo gutabania mucemanio wa kwarithia ciigie ugitiri tauni-ini ya Embu. Icera riake riroka riri ugitiri na urugari wa kiuteti ukoretwo ukiambatira mwaho wa atongoria a Embu makioneka kwaga kuiganira na thirikari. Julius Kareithi wa Munene ni gutuhaririria riboti ino. Thutha wa mukayo wa onjoria tauni-ini ya Embu na matora maria marigicĩirie kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia gũkua ũgitĩri, kĩrĩro kĩa onjoria nĩ gĩkinyĩire matũ ma mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa rĩu warire mũcemanio wa kwarĩrĩria ũgitĩri wa mwena ũcio thutha wa matuka gũkorwo magĩbunjwo nĩ ekinaĩ arĩa methaĩte indo cia mamirioni ma mbeca. Usalama wa hii town umeadhiri biashara yetu sana, na sio yetu pekee, umeadhiri biashara za watu wengi. Na hii town biashara zote zimeshikamana kiasi kwamba ukiadhiri moja umeadhiri karibu zote. Usalama wetu hata kubeba usiku umekuwa umeadhirika. Kwa hivyo ninashukuru sana the Deputy President kwa kuja kusikia kilio chetu. Ninamshukuru sana kwa sababu ninajua atatuacha na suluhisho. Ona kĩrĩro gĩkĩ gĩkinyagira matũ ma mũnini wa President kuriona wagagu wa Ngai hagutumuka hindi ya mucemanio wake kurumira njikaikano cia kiuteti ngwataniro ya atwarithia a nduthi mwena ucio makiuga ni mamukirite riboti cia andu marenda guthararia mucemanio uyu na kuna ati yuraga ikiaga matigwitikira ndeto ino ihanike kuona niyo magirika makirire ugitiri wa hotoma. Koguo wangikora we uregwa ta kwongiuka kuthukia mucemanio kana kwi mundu kuvere matano kana magana mairi tuthe ari vene mundu twaruga matando wa boda boda nigetha twetikania ati andu acio marathukangiria nduka to nio tukuaga ni mavothu kuvota kuruta wira wao tonage andu agukua. Kama utakuja kuadhiri shout down the president, the deputy president, we shall take you as one of the people that are causing insecurity in this town. Kwa sababu kama wakati tunaletewa suluhisho you are not part of it, then you are part of the problem and we will deal with you like you are the problem. Ndakaigua kimaka nioke guku ni gwitu na akorwo aroka guku guturehera maundu megie usalama ithuĩ tumwelcomete muno nigetha oke atuonie atwire atiriri thina witu wa kuiywo kibikibi to ni tuyitwo kibikibi muno ina period kana kahinda ka mieri iri ni tuyitwo kibikibi makiria ma 20. Atwarithia a nduthi maroria muingi wikare na thayu na kwaga gwitikira gutokoyanio ndoro-ini ya uteti uria ugumiire gicigo kia irathiro ria kirima. Tuyava kumunyita njara na tuye tutiragwagwa mwana uyu niwe tuturiganitie na akiava akivituka athiete gwake avitukagira wa ava Embu koguo twauga muthenya wa muthenya tumunyita njara nigetha turetere matunda na tutumucokagirie ngatho nigetha na tukegucaga twi mucie. Kindiki acerete guku riri urugari wa gicinga kia uteti mwena uyu uthiete na mbere na kwambatira ndugamano-ini hiyo ire yetirirwo ya githurano kinini kia mbere ya rugongo riri mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mbuto yake matarona na ikuhi na thirikari ya Kenya Kwanza. Girifotera Inoro TV jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Thikoni ni tu thutha wa Inoro TV kumurika kigiriko kia arimi a mucere mwena wa Mwea Kirinyaga magitetia kwaga kugurwo mucere wao ni thirikari. Riu ministry ya urimi yugite ni kugura mucere ucio wothe kuhitukira ndumiriri ya ruhonge rwa thuguri rwa kifururi KNTC. Thirikari ni kugura mucere wa makiria ma tani 5,000 uria urimitwo ni arimi makiria ma 4,500 a Mwea na matura maria marigicĩirie uria ukugurwo na ciringi milioni 100
500 uria ukurihwo mweri-ini umwe. Boni Wathuku niwe tuhaririirie riboti ino. Na riboti iyo ni gukorwo igitukinyira kahinda gatari kuraya na kugutugithi na mbere na mohoro maitu ni ati thutha wa motungata morigitani gutharara mathibitari-ini ma muingi kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ya kaunti ino riu ni rikitie kuhororeria ndugamano ya rigitani, na riu uheani wa motungata mathibitari-ini maingi ma muingi ni marikitie gucokereria. Kuringana na CEC wa uima wa mwiri Kiambu Elias Maina, gutire ndagitari ugukorwo ukiega guthii na mbere na wira toria mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Motungata ma urigitani thibitari-ini cia muingi cia Kiambu ta Gatundu, igegania na Kiambu gatagata-ini ga thibitari ingi ni macokereirie na thinga thutha wa mugutu bio muthe wa keri kiumia giki ni mugomo wa madagitari. CC wa ugima mwega wa mwiri Kiambu Dagitari Elias Maina akiuga ati ni meheanite gukinyaniria motungata ma ugima mwega wa mwiri matari na igeca kuri muingi wa Kiambu. Kwina madagitari anini aria maragire guka wira na thibitari ni ratuhe riboti ati ndagitari umwe angiaga guka wira, tukaheo riboti na ihenya tugetha mundu uria ukuruta wira, tondu tutingitikiria arwaru itu makoro mehatikaini na we can't gamble with the life of the patients. Dagitari Maina augite ati thirikari ya Kiambu ikoretwo ari imwe ya iria cikoretwo cikirutaniria gutigirira gutire muruti wa wira uraga mushara ihinda riria ribatie, akiuga ati aria marenda kuhotomia uheani wa motungata sekta-ini ya ugima mwega wa mwiri no wira megutigithio. County government ya Kiambu gutire mundu no mwe utarihitwo mushara wake, na kwina makaunti maingi thiini wa bururi uyu maninaga ona mweri umwe mieri 2 mieri 3 matari mari haruti ya wirao, no ithe thiini wa Kiambu gutire mundu no mwe muthenya wa muthi utari murihe mushara wake. Arwaru aria twaranirie nao magwite ati ni mamukirite motungata mekuranire honge-ini ngurani iria makoretwo magicerera thibitari-ini cia muingi cia Kiambu. Uria nyonete thejani uria tukoretwo tugiuka, at least ni tuonete services cia Kiambu Hospital tutingi complain na attendant, even the doctors, the nurses ni ado mara cooperate, and whenever you have an issue or ya curia, at least you are being attended to effectively. Igania thibitari inyonde ndagitari gwandu makwa mbica hurwo mbica tondu ni kwathie na uria kwagirire. Ni ndoka harangiti ni nyamukirwo wega haria ndambiriria ndero thi hana haha ndamukirwo wega muno na igwo ndaigwa ngenete. Ihoya reo ni kuri thirikari ya Kiambu guthii na mbere na kwacirithia motungata ma ugima mwega wa mwiri thibitari-ini cia muingi ya munamba nene matingihota ngarama nene ya urigiti thibitari-ini cia andu kiumbe. The governor but also no turakigwa hi kwina complain kidogo ado no turakigwa makiwa ni mara yacedithirio mishara, so we would urge our governor to do something on the same, at least nigatha na ithuĩ twagiuka guku turaikaria Kiambu, at least we enjoy the services na ona tugagicavu ni andu magikenete. Riboti ya Inoro TV kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, nie njitagwo Weru wa Mwangi. Tugithi na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhitukira ruhonge rwa iganda wonjoria na thathayati ni thaiteire arimi kuhingura thathayati 21 njeru na kwarahura ingi 10 iria ciragwite kumana na itumi citiganite iria ni hamwe na ungumania na urugamiriri muru. Minister wa iganda na wonjoria na thathayati kaunti-ini ya Nyandarua John Muiru augite makinyukite makinya mau kuringana na manifesto ya gavana Kiarie Badirisha kuria erire ni gukura giteithiriria thathayati na arimi kwetukira thathayati matura-ini. Simon Ngure ni gutuhaririirie riboti ino. Akiaria hindi ya mucemanio wa mwaka wa thathaiti ya Nyala mwena wa Ndaragwa, Muiru augite thathaiti 60 ni ciamukirite uteithio kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua, ta uria ari muoroto wa gavana Kiarie Badirisha kugacirithia thathaiti citiganite niguo guteithia arimi ikiro-ini citiganite. Sako ici ni turacoka tukama encourage kuiga mbia na twina milioni makiria ya 50 tuthiete tukiheaga sako ici, na ino ira depend na savings maiga gicunje kia 20 na ithuĩ tukamahe gicunje kia 80.
mwandĩki rũhonge-inĩ rwa iganda wonjoria na thothaitĩ gũkũ Nyandarua David Njoroge augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra amemba a thothaitĩ citiganĩte nĩ magĩa na umithio kũhĩtũkĩra wandandũku wa thoko ya indo iria makũragia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Andũ hĩndĩ magregetwo hamwe services cia thirikari nĩ cimakinyagĩra na njĩra ĩgwete. Ũngĩrora tarũ thaa ici fertilizer ĩrĩa ĩraheanagwo nationally rĩci tũramĩgeria thĩinĩ wa societies. That means hĩndĩ twa revive society in every ward nĩ kuga nginya hĩndĩ tũgũkorwo na kũrehe fertilizer hakuhĩ na arĩmi tũracigeria thĩinĩ wa societies ici. Arĩmi maugĩte kũhĩtũkĩra thothaitĩ nĩ mahotete kũgĩa na mĩaramano na ũguo makoria arĩa mataingĩrĩte thothaitĩ-inĩ gwĩka guo nĩguo nao magunĩke. Gũkũ nĩkuo tũkaga tũkarĩra tũkaneo magetha tũkaneo mbeca tũkahota gwĩteithia. Toguo wiki no tũgĩaga na thĩna, tani ndanagĩa na thĩna wa ng'ombe, ngoka ngoya karũni ngagũra ng'ombe na ikahota kũrehe ũhoro wa kũrera ciana na kũndeithia na ũkũrũ wakwa. Imwe cia thothaitĩ iria cigunĩkĩte kũhĩtũkĩra mũbango ũcio cirĩ na mũbango wa kuongerera mũigana wa ngombo iria ciheagwo amemba o hamwe na kwandandũra thoko nĩguo kuongerera baita. So we are about 1 year old from the time we transited from the limited company to a cooperative society. So we have been here, we have been doing this business here of milk, taking the money milk from the farmers. We normally bring it here for processing, and we have been doing good since then. Koguo mbeca icio nĩ njega na nĩ ikoretwo ikiruta wĩra hĩndĩ ĩno rĩu nĩ iraruta wĩra tondũ nĩ gũthiĩtwo na groups nĩ ciambire gũka nĩ ciathie ikea kwa andũ maraform groups nĩ iroka nĩ irandĩkithia thĩinĩ wa sacco nĩ irajoin sacco na koguo nĩ tũrona members nĩ magũteithĩka na nĩ magũteithĩka na njĩra nene harĩ na arĩmi mĩthemba igana ũna. Nĩ kũrĩ arĩmi a iria, nĩ kũrĩ arĩmi a Palestram, kũrĩ arĩmi a horticulture, andũ acio marĩ kuo. Ribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matanyĩte kũgunĩka makĩria na ũrĩmi wao thutha wa gavana Irũngũ Kang'ata kũhingũra kĩganda kĩerũ mwena wa Ng'araria. Kandarati ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria arĩmi a makorobia matarĩtwo bata wa kũingĩra thothaitĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwendagĩria makorobia mao ta andũ kĩũmbe. Itũra-inĩ rĩa Ndiara wadi-inĩ ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo kĩganda gĩkĩ kĩa makorobia gĩakĩtwo. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata no ũrĩa ũkĩhingũrĩte augĩte gĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a makorobia. Thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ iganda ciothe iria cikoragwo kuo nĩ cia andũ kĩũmbe. Gĩkĩ nĩ gĩa kaunti no kaunti ya Murang'a ĩkũhe arĩmi o ta ũrĩa factory ya iria twaheire arĩmi oneno tũgĩe tũkũhe union ya arĩmi ya avocado wa Murang'a. Nake mũmbunge wa Gũthukio Sabina Wanjirũ nĩ atarĩte arĩmi a makorobia bata wa kũnyitanaga na kũingĩra thothaitĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwendagia makorobia mũndũ arĩ kĩũmbe. Mũno makĩria tũngĩongerera twararamie tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo value addition nĩguo itunda rĩoka ongorwo rĩtikinyĩte rĩa gũthiĩ export no rĩthondekwo maguta rĩu nĩ kuga mũrĩmi arĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno. Encourage arĩmi arĩa marengera cooperatives itunda rĩao rĩragũrwo na mbeca njega. Kwĩ kũndũ ndĩraĩ na ũkũmathio ndĩrigwo maragũrĩrwo kilo ciringi 60 no wendia wĩ woika wĩ mũndũ kĩũmbe rendia ciringi 13. Koguo nĩ wega andũ maingĩre thĩinĩ wa cooperatives manyitane nĩguo mateithĩrĩrio nĩ thirikari ya county. Murang'a nĩyo namba ĩmwe bũrũri ũyũ gũproduce avocado na kũhingũra gwa kĩganda gĩkĩ kũmaanisha bei ya avocado nĩ kwambata. Mũrĩmi one mbeca nyingĩ tondũ nĩ mĩtambo igũka ĩkongerera value nĩgetha avocado ĩgĩthiĩ kũu kũngĩ andũ magateithĩka. Arĩmi maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra makĩria, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mahĩtũkagĩra ihinda iritũ ta nginya wizi wa makorobia. Mrefu wizi wa matunda mashambani imekuwa changamoto kubwa sana hivi kwamba wakulima ni kama wamefika mahali wanaona sasa ni kama wataachana hii mambo ya
ukulima wa parachichi. Watu wanaitwa broker walikuwa wanatuharibia bei kabisa ya avocado, kwa sababu wanakuja kwa mkulima, wanamdanganya, wananunua kwa bei ya chini, halafu wakipeleka kwa kiwanda kama hii wananunua kwa bei ya juu. Giribotera Inoro TV kuma Ng'araria Kandara kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kumana na kuongerereka gwa ciiko cia njuragano no nyamariani ihiko-ini giko gia ica ikuhi ari kuragwo kwa mwana munini na guthikwo nyumba kaunti-ini ya Nyeri. Riu atongoria atumia kaunti-ini ya Murang'a ni mamenereirie ngero ici, marenda honge cia ugitiri kunyitithia thinga bara ya njohi ngananie iria iratungia ngero ici iria egukorwo ikihurana nayo atumia orogwata ciana. Joseph Wachira niwe tuhariririe riboti ino. Matongoretio ni mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina, abunge Mire Waithera wa Maua na Sabina Chege. Atongoria aya makomithitie ngero cia kimucii na njuragano iria ikoretwo ikioneka matura-ini ngurani bururi-ini. Hiyo ni maneno ya kusema tukae chini watu wa familia tuelewane, ati familia nego saba. Huyo naye right ya huyo mtoto amefanyiwa hiyo kitendo. Wazazi tuchunge watoto wetu na tuwaongeleshe watoto wetu sana, atuwaombe. Ni uhoro uria urakuruhanio na njohi ngananie na dawa cia kurebia. Honge cia wathani ikiurio kwihotora kuria komanda mweru wa borithi Kigumo niwe Innocent Mutua augite mekwihotora. Akuje afagie wale watu wanauza bangi, akuje afagie wale watu wanauza madawa ya kulevya, akuje afagie wale watu wanauza pombe haramu. Na pia mimi nitamuomba gavana afunge vilabu hapa. Kuna vilabu mingi kuliko makanisa na kuliko mashule. Na tatumia neturehoya leise singi hapa Murang'a giko atumia tokoragio. Tumeanza kuelewa hapa kwa njia nzuri. Hiyo pombe tunashirikiana na security yote, administrators tukiwa na timu ya DCC, askari wote tuweze kuingia ndani kwa mashine. Maritie uhindi ya uheani wa ceki cia GAF kuri ikundi miena ya Icaga, Kimaragwa na Kamung'ang'a, Kigumo kuria oho maheanite irio nyumu, matangi kwi mathukuru na miringiti kuri akuru. Koguo ngeigua mundu agicambia mboco ri ni uturika wake ri muti utare matunda nduikagirio mahiga niki. Lakini huyu mimi nataka rais mwenyewe amfunze, anitafutie 250,000 tulipe school fees ya miaka 3. Giribotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Wachira niyo tukwamba kuhumuka nayo, nitugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na kugurugathi kurai. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati President William Ruto augite thirikari ni ithingatite kana ni igite ciringi bilioni 4 cia kuhura njeki biacara iria ikoragwo hugururu-ini cia iria kuhotithia ruhonge ruru kunyita itemi hari ukuria wa bururi. Akiaria kigomano-ini kiaria maigithagia hugururu-ini cia iria kaunti-ini ya Homa Bay, augite thirikari ni kugacirithia ukui wa mai-ini. Dr. Huritwo Njeki ni mutongoria wa ODM Raila Odinga. Here in Lake Victoria, fish cages becomes the next step. I'm very happy that already we have 50 units of fish cages, 54. We are in the process of procuring another 55 so that we can expand opportunities for production, commercial production here in Lake Victoria. We have identified the blue economy as one of the areas that we have huge potential. It is contributing only 0.4% to our GDP, when it can actually contribute maybe 6-7 times what it is contributing at the moment. We do not see any reason why our fishermen should be harassed in the waters.
We need to come up with an agreement that these waters can be exploited generally. In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Why should Kenyan fishermen be harassed when they just cross the border here? And let us then also agree with Uganda so that we know exactly where the border is. Ugandans have brought in Marines in the lake, harassing our fishermen. We should also have Marine in the lake. Ceceni nene ya kuhurana na ngero cia mwaki ya kaunti ya Kiambu nitamburitwo ni uruti mwega wa wira uria mahiuhaga kung'ethanira na mogwati riria maumira riu makihuthika gukorwo magithomithia ofitha kuma kaunti ingi thiini wa bururi na magitwarwo magituika nio mari gikiro-ini kia mbere ya kung'ethanira na mogwati. Ceceni nene ya kuhurana na mogwati ya Kiambu ikoretwo na mihang'o miingi ofitha a Kiambu makihuthika guthomithia na gutariria uria makoretwo makiruta wira wao kuri ageni aria marauma kaunti-ini ingi magietha ugi wa kugacirithia ceceni ciao cia kuhurana na ugwati. As the best between Egypt downwards and South Africa. We are the best in East and Central Africa. Wow. Yes. In Kiambu County. Yes. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, ceceni ino nihotete guthomithia ofitha akinyaniru a kuhurana na ugwati aria mandikitwo wira nginya mabururi ma ugeni guku makihurwo njeki ni uteithio kuma bururi wa Poland. What we are happy about is that we are able to create good internationally recognized standards of firefighting. Matongoretio ni atongoria kamiti ya mifango ya ukuria wa mifango ya matura kuma kaunti ya Embu. MCA aria macerete ceceni-ini ino makigunekana githomo kuma guku magitanya gutwara ugi uyu kaunti-ini yao. In the near future nitukorwa natue our firefighters tukimareta guku mavote gukorwa na more skills trained kana mavote kuthomithua maundu menga ingi nigetha mavote korwa capacity yao ya correspond to disasters. Murugamiriri munene wa ceceni ino Kiambu Samuel Kahura akiuga onyiti mbaru uria ceceni ino enyitirirwo naguo niguo utumite manyihie ndagika cia kuguthuka na mituki kuhurana na ugwati na indo cia kiriu iria mahetwo cia kuruta wira igituma mahote guthara ugwati o wothe riria waumira. No nä gä keno gitå rä rä a tå rahota kå igua atä fire brigade onogo citirä in the same level no nä cirakuhanä nä cirahota kå respond cikahonokia mä oyo ya andå cikahonokia indo ciga prevent injuries na kä u nä kä o gä keno kä a Wanjikå. Kaunti ya Kiambu ikoretwo igithomithia ofitha ta aya aria marahuthika guthie kaunti-ini ingi guthomithia maofitha akuo njira cia kiriu cia kuhurana na guthara mogwati. No ni encourage kaunti iria ciingi wana mbere ya tuthie benchmarking kundu kwingi twambe turikie guku kwetu tone ni atia tungivota gutethania tuene. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Aikari a matura matiganite mwena wa Budalangi kaunti ya Busia maraikara na haho ya kuvanirio ni miaraho kurumirira mbura iria yajitie kura mwena ucio. Aikari marenda thirikari itacokie makinya ma naihenya kumagitira mbere yao gwikora kigiriko-ini ta kiria mekoraga mahinda kwa mahinda riria mbura yaringana. Karega wa Buthia ni utuhariri riboti ino. Ino niyo mbica ĩrĩa tũracemania nayo itũũra-inĩ rĩa Musoma gĩcigo mbunge kĩa Budalangi kaunti ya Busia.
Mbica ĩrĩa ĩratũnyita ũgeni nĩ mĩciĩ mĩtiganĩrie ya aikari arĩa matũraga hema-inĩ thutha wa gũthamio nĩ mĩaraho. Mĩiyũro ĩno ĩthararĩtie mĩhang'o yothe ya aikari na ta mwĩhoko ũrĩa warutagwo nĩ kanitha ta ũyũ nĩ wahukire, kuona nĩ wamerereirwo nĩ ithanji na gũtirĩ wĩkinyagia gũkũ. Aikari marauga maraikarana haho thutha wa rũthuthuo rũrĩa rũrathiĩ na mbere, makĩrĩgĩrĩra mbura nene nĩ gũthandana na maya gwĩkora haceke o ta mũtugo. Sasa sana kama mafuriko yamekuwa mengi, sasa changamoto zinakuanga sasa kuenda hospitali inakuwa shida kabisa. Sasa inabidi sasa watu tuchukue maboti, tunatumia boti hizi kufikisha wagonjwa na kupeleka na kurudisha. Aho wao ũrakĩrĩrio nĩ thingo cia njũĩ cia Yara na Nzoia iria marauga ciaya kũremwo gwĩtiria mũiyũro na kuna, ũndũ ũrĩa waya kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Namaliza mwaka 2 kama niko kwa hiyo tenti, maji imejaa penye nilikuwa na nimejenga nyumba, sina mahali ya kujenga nyumba. Ĩndĩ aikari aya marĩ na mwĩhoko na rũthingo rũrĩa rũrakwo makiuga nĩ rũkũgirĩrĩria maĩ kwaraha cikaro-inĩ ciao. Hii dike ikifika mahali ambapo walipanga kufika hapo, ni vizuri iwe extended ifike kule kwa sababu kuna maboma ambayo kwa huko mbele. Mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjara orĩtie thirikari gwaka ndemu rũgongo rwa njũĩ cia Nzoia na Yara amu nĩ igũteithĩrĩria kũnyita maĩ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩaraho. Kuna Yala swamp pande hii inataka pia serikali ione vile inaweza kutukinga nayo. Then Nzoia wametuwekea dikes, lakini upstream wakiweka dams, that will be the best solution they will have given us. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ ateteire ũrĩmi wa waru, akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũthũrima ikĩro cia ndawa iria ihũthĩkaga harĩ waru nĩguo kũmenya kana kũrĩ na ũhotekeku wa mũmera ũcio gũthũkia magetha. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũrĩmi ya Senate, Badilisha augĩte o wadi ya thirikari ya Nyandarua ĩna maabitha erĩ ũrĩmi arĩa mathomithagia arĩmi ũrĩmi wa waru na mĩmera ĩngĩ gũthima tĩri na kũheana mataro ma uhadi wa mbegu iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio. Probably we say we are waiting for KEPHIS to justify, but by the mercies of God, let us assume KEPHIS is not everywhere. The only enforcement we are doing is ensuring that only the chemicals that have been allowed by PCPB are the ones being used by farmers. But as per what those chemicals contain, Chair, that one, there is another body at the national level which do the test before they give the approval. But for us, we have extension officers in every ward. We have extension officers in every sub-county. We have agripreneurs. Every agripreneur is handling about 100 farmers. So, at the grassroots, we are doing what we are supposed to do. Tariki 12 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo aikari a Matasia Kajiado ya rũgongo matabanirie mũrũrũngano wa gũtetia gũthukĩrwo gwa Sanaipei Kipa arĩ mũnini wa cibũ wa Matasia na makĩhanda cira igoti-inĩ makiuga Sanaipei ndaumĩte itũũra-inĩ rĩao na ũmũthĩ cira ũcio watuithanio na Sanaipei arĩkio gũikio nja nĩ igoti. Akĩaria aikari a gũkũ makiuga nĩ ihinda rĩa mũingĩ ũhingũke maitho na ũrũgamie ikinya rĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ. Tariu mangĩhũthia petition teo ri mandehera mũgeni kuma na orokuruki ri mũndũ ũcio cibũ ũcio mwandĩke ndanjũĩ kihoto giakwa ari kimenyaga atia kana mathina makwa ari aria mbaga guka kuria aikari mathina makwa nigetha ahote kundeithia. So ni twandikirwo mundu twandikagirwo mundu utuwi thiini wa matura nigetha kahota gusolve mathina ma to cito tutangicaria tuka connect wokiri witu Shadrack tutire hindi tungiteithika reke injugi atiriri andu akajiado nothi reke itutige kuhinyiririka ni undu wa kwaga ihoto citu tondu tuhinyiririkaga ni kwaga kumenya ni twaigua tukenete muno andu aria ngumoria andu arungai tafadhali amukeni
tondu wa riri ni mureheirwo macibo kuu kwanyu macibo mataumite mwena wa kwanyu mararutwo Ngai murunya makarehwo Ngai mugacoka mugakira na baire mungaya ne ugatiriri mundu uyu riria riu turathura munini wa cifo no muhaka akorwo resident akorwo muikari wa guku Matathia koguo umuthi turakenera muno kihoto gitu taikaria guku Matathia aikaria guku ni mona kihoto kiao andu acio me hau matiagirwo gwikira politics wira-ini wao. Thikuni ni tu thutha wa Inoro TV kumurika kigiriko kia arimi a mucere mwena wa Mwea Kirinyaga magitetia kwaga kugurirwo mucere wao ni thirikari. Riu ministry ya urimi yugite ni kugura mucere ucio wothe kuhitukira ndumiriri ya ruhonge rwa thuguri rwa kibururi KNTC. Thirikari ni kugura mucere wa makiria ma tani 5,000 uria urumitwo ni arimi makiria ma 8,500 a Mwea na matura maria marigiceirie uria ukugurwo na shiringi milioni 500 uria ukurihwo mweri-ini umwe. Boni wa Thuku niwo tuhaririirie riboti ino. Leu arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga mena gitumi gia gukena thutha wa thirikari kwanira ati ni gukorwo ikigura mucere uria ukoretwo ukomete thito-ini cia thaiti ya mucere ya Mwea. O ni kumana na mucere wa arimi wa kimera kia mwaka muhetuku gukorwo ukomete guku. Kuringana na muikariri gite wa thaiti na Muriuki Ndege, mucere metric tani 5,000 na iria ni makonia 50,000 ni ikoretwo ikomete guku na kuria arimi makoretwo na wagagu wa kuria mucere uyu uguthie. We are aware that yes, we cannot feed the nation. As the country, we cannot feed the nation, even when we consider all the production within Mwea and other areas. So this one for now, our worry or our concern was, like as of now, we were supposed to have paid the farmer by May. We are heading to June. And then another worry is that what we have, we already in the field. And this goes to the government. We appreciate that we have the River Dam. With the River Dam, the aim of the River Dam was to increase production. Thirikari kuhetukira ruhonge rwa KNTC ni oiranire gukorwo ikigura mucere uyu kuona ati ni undu yajitie hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta na kuria mucere waguragwo wothe. Mine is just to encourage farmers to join the circle. We increase our production and KNTC is assuring them of a market. KNTC picks up this rice and markets it to government institutions. So we are here to assure you that we'll get orders, we'll mill the rice and we'll offtake it and market it on behalf of the government. And we know that this society has over 8,500 members. We want to assure them that the rice that is available will all be bought by Kenya National Trading Corporation and that payments will be due as per the agreement with the corporation and they will be without undue delay so that farmers get a fair return of their investment. Mweri-ini wa gatano niguo arimi matanyite kurihwo mucere uria marehete guku ruhonge rwa KNTC rukirutira mukana aria marathukia mucere. We have also noticed concerns raised by the society and we also know this could be true, that there are few unscrupulous traders who could be packaging rice, imported rice, to make it look like the basmati rice or the pishori rice that we have in Mwea. We will be cracking down on this to ensure that you package rice to present what you actually have imported so that you do not give unfair competition to our rice farmers. Gikiro kinene kia mucere ukoretwo ukigurwo kuma nja wa bururi ni thirikari noguo mucere wa Mwea ugatiganirio. Handu-ini ha Inoro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Kuri na mukayo munene uraigwika ukiuma kuri atwarithia a nduthi aria makuagira mwena wa Namanga muhaka-ini wa Kenya na Tanzania kurumirira gwakirira kwa wici wa nduthi iria ikeragirio muhaka-ini kuratuika kuri na rurenda rwa ekinae aria meyumbite na kwagagia atwarithia a nduthi. Honge cia ugitiri ikiuga nicienjetie birigiceni ya kwitana na ekinae aya tabarira-ini itu ya ng'ano cia nduthi umuthi. Julius Kareithi wa munene ni arakinyia kiriro kia atwarithia a nduthi. Itanya ria muri biacara o wothe ni kuruta wira kundu kuri na riera riega ria wonjoria atagutangwo. Indire ria gataru gake kahuro mwena na mwena ni makumbi wira ni uremaga kuruteka na ngoro ikainama na riria aga kuiguo ni akayaga na agakaya na kayo kanene na ungeigua gikaya menya ni nume. Ici ni ng'ano cia nduthi.
muhaka-ini wa Kenya na Tanzania Namanga. Ni kumukayo wa jeshi ya nduthi uraiguĩka ũgĩtuĩkania kĩhinga-inĩ, na nĩ mũkayo wa kũiywo nduthi nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa meyũmbĩte na kwaga gĩatwarithia nduthi. Nginya traka nĩ njĩkĩre, no ũgakora nginya traka icio citirahota gũ-track nduthi icio, na ona mageria gũkinyĩra nduthi icio citironeka. Ũndũ ũcio nĩguo nĩ ũndũ wa bata mũno honge cia ũgitĩri atĩ nduthi no ĩiywo kũndũ ta gũkũ kambuni fulani, ũgakora mwanake arĩhĩte nduthi mĩaka 2 ciringi 800 o mũthenya, agacoka akakora atĩ nduthi yake nĩ yaiywo rĩrĩa arĩkia. Icĩrĩrĩ rĩa ng'ano cia nduthi mwena ũyũ tutũnganĩte na andũ ngoro ciao cinamĩtio nĩ kĩgirĩko gĩtarĩ mũthia kĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ tũrĩa nĩme arĩa mehatĩrĩirie thithino-inĩ ciao na tũkombe kũngania thithino yao, nduthi-inĩ iria magũraga na metungumania maingĩ kũgerera ngombo. Nĩ tũrarĩ na scandals nyingĩ mũno cia andũ a nduthi arĩa matunyĩtwo nduthi na makoragwo, na nĩ anake anini, na nduthi icio igacoka ikaga piũ, tukageria gũcietha na tugaciaga. Sasa hatuwezi jua ni ngapi ambazo zimepotea, but kuna hiyo habari pikipiki zetu huwa zinatoka huko Kenya zina cross huko Tanzania. Hata magari pia huwa inaibiwa. So it is just our duty to work closely with the security team. Tukipata ripoti tuwapatie, kwa maana pia sisi ndio tuko huko mashinani. Kama hatuwapatii ripoti inamaanisha pia hawataipata. Kuringana na atwarithia, kũrĩ na njama ya ekinaĩ mehotoreirie atwarithia nduthi, na kwĩyo mũthenya gũtiraga nduthi ĩraiywo mũhaka-inĩ ũyũ, na yarũgio kũrorio nginyagia bũrũri-inĩ wa Tanzania ndĩcokaga kuoneka rĩngĩ. Na zile most of zile zinaenda ni zile za kampuni, because hizo ndio mpya. So zikifika pale wana dismantle, alafu zinauzwa kama spares. Most of them ndio tumerudua namna hiyo. By tumeweka mikakati pia cross border meetings na wale watu wako pande ile. Ũhoro ũyũ nĩ ũyũkĩtio nĩ honge cia ũgitĩri mwena ũyũ, na ũragiritanio na raia kana andũ arĩa marĩ na marũa ma gũkorwo marĩ raia mabũrũri merĩ. Wale watu wanaiba bodaboda waibi kama wanaiba tu njazi kama hapa Kenya vile, pia mtu anaweza kuponya bodaboda na kwa within Kenya, but wale wanaenda across wana take advantage ya kudismantle bodaboda. Na ningĩenda honge cia ũgitĩri cikire cimenye cirore mĩtaratara ĩrĩa mĩhũthũ ya gũtigĩrĩra atĩ nduthi cia anake aitũ marĩhĩte nduthi mĩaka 2 na makanogera kĩndũ kĩu, atĩ nduthi icio citirahetũkio mĩhaka ya nanja, atĩ nduthi ciathiĩ ũndũ atĩ mũtingĩciona bũrũri-inĩ wa Kenya. Hizo cases zenye inaweza kuwa inaendelea ama ziko tuyapunguze. Kũratuĩka nduthi ici wona ciĩ iracoka kũrengangĩrwo mwena wa Tanzania, atwarithia makiuga manageria gũkinyĩra kũrĩa iroragio na magakora nduthi itanyihĩire 10 ikĩrengwo, no kuma rĩa mũthia rĩrĩa mekinyire kũndũ kũu matirĩ mahota kũhũndũka kuo rĩngĩ kumana na mĩkana ĩrĩa marutĩirwo. Pale Loitoktok hapo kuna town iko chini inaitwa Lokoro, iko pande Tanzania. Ukienda pale ndio pikipiki zetu zinaundua zote inaenda inabadilishwa inakuwa pande Tanzania. Juzi nimekula mpaka kule Tanzania ndani, tulikuwa na Fortune Credit. Pikipiki zao zilikuwa imeibiwa, tukakuta pikipiki namba plate zaidi ya namba plate 10 zimewekwa za Kenya na tujui motorbike iko wapi. Itemi-inĩ rĩa kũmatia ndũgũ na kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria, jeshi ya nduthi ĩrenda gũteithio. Ng'ano cia nduthi kuma Namanga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩ ngatho Julius. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athundũri hamwe na arutani a mathomo ma ngathĩ cia igũrũ nĩ morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa mathomo ma ũthundũri na ũthuthuria, na oho kũnyihia magoti kũrĩ indo iria irathundũrwo na kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Kelvin Mutungwa na ũrĩa nĩ mũthundũri wa mũtambo wa ũgitĩri ũrĩa ũratambũra ũthii wa mũndũ aigĩte marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũtambo ũyũ nĩ wakinyanĩra na kwambĩrĩria kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ akĩũria thirikari kũhũthia mĩharĩrĩrie na marĩhi ma magoti ma indo iria athundũri mahũthagĩra. Mutungwa aigĩte ũũ hĩndĩ ya monanio ma o mwaka ma ũthundũri thukuru-inĩ wa Zitech University mwena wa Juja. Mũnini wa Vice Chancellor thukuru-inĩ ũyũ Professor Alice Njuguna akiuga nĩ maigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10 cia gũteithĩrĩria arutwo harĩ ũthundũri wa gwĩka ũthuthuria.
to register his face, and then it will use that data. When you are trying to access a certain premise, it will be able to scan your face and look for similarities in the database. And if you're already a staff and you had your face registered, you'll be able to gain access to the premise. tuigirire mbeca hari uthuthuria wa artificial intelligence tondu mundu wothe arari horo wa artificial intelligence koguo tuheanaga mbeca kuringana na uria andu mararora uria niki kirathi na mbere bururi-ini tari mwako uyu hena gikundi turaheire milioni 1 niguo mathi na mbere na uthuthuria wa artificial intelligence uria tungihota gutumira mitambo yo hari githomo no tutumire nginya milioni 10 tondu kithara mbeca iria ciothe tutumagira kumahe wifi kumahe space kumahe mentorship nigo kinya milioni 10 na kigena iki githia gikuraga. Na riboti ya uthunduri ni tukomba kuhumuka nayo nitugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati gikundi kia andu aria manahatikwo ni unyui mukiruku wa njohi na dawa cia ifango na ikuru ni mambiriirie kampeni ya gukumithia uhuthiri wa dawa cia kurevia. Ni kampeni itwarithitio na mbere makiria kuria urugi wa njohi wa kiriirie itanya arehe kuhe mwihoko aria marikite mutondo-ini uyu ati no maime. Robert Wamaina ni wotuhaririirie riboti ino. Kampeni ya kuhatura aria marikite gatagati-ini ka mutondo wa uhuthiri wa dawa cia kurevia na njohi cia ifango gicigo-ini ubunge kia Bahati itwarithitio na mbere ni gikundi gitari kia githirikari kia Muchwe Karanja Foundation. Hote gutiga njohi iyo na riu ni tukoragwo tugiteithania na andu angi aria twanyuaga hamwe tugitiga njohi twitaga mwamko mpya ni twokire tukinyitana hamwe na uguo tunyitanite hamwe niguo na muthenya wa umuthi twina road show ino yukire ni tondu miaka 10 niguo ndatigire kunywa njohi no hari ona aria twanyuaga nao mari oku njohi-ini na nikio twokire na road show ino tucoke ku twanyuagira njohi tuthi tumere kuri ona hope tuthi tumere Ngai ni ahotaga tumere ona okoro ni rehabilitation mundu no athie no tumere njohi ino hatiri handu iramatwara. Gikundi giki gikirehe na hamwe aria manakorwo gatagati-ini ka mutondo uyu indi makigia na munyaka wa gwithara na kwiyaura kuma ukombo-ini wa njohi icio. Tutina family setup na tungiuga na family yathuka kuma haha tuthia twaicite community gathuka ona bururi ukoga kwina andu matari na madiri tukite gwika campaign ati twatigana njohi ici na mahandarati ni tugucokia haria rui rwagirire rui mukaro-ini tauni ni kumanyita mona tuka na ngari ya borithi ni mahota kura na ihenya. Aria tucemanitie nao makiuga kioneki kinene ni kugia na ngwataniro njega na aria marikeire unyui-ini na uhuthiri wa njohi ici na ari kumahe mwihoko wao nao no matige na marunge muturire wao ringi. Riu ni nie njiraga andu matige kunyua na ni nyonete ugaruruku utakunyua kengwire we wiku urathie na mbere kunyua gutiri na faida tondu mbeca ciaku ni urahuthira na mwiri waku naguo no urakorwo ina thina. Njohi cia ifango gicigo-ini mbunge kia Bahati ikoretwo ikiendio muthenya barigici na ikoraga amwe kuria mwaka muthiru mweri-ini wa Dithemba. Ariguo andu atatu mathinekanire itura-ini ria Lanet guku Bahati kumana na njohi ici. Since niache uraibu wa pombe na after kuacha uraibu decide kusoma nikuwe counselor, so nafanya addiction and counseling ya addiction, na jukumu letu kubwa ni kuambia wale watu wenye hawajatumia wasitumie. Ngiribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.